Problem. But we want him to give further direction so that interventions can be done timely before we slip to crisis. Ũgĩkinyĩria mweri ũkĩte, akenya 4,350,000 megũkorwo makĩbatara ũteithio wa irio na maĩ kũringana na rũhonge rwa kũhũrana na ng'aragu. Kwa ihinda rĩrĩ, ciana 900,000 iria irĩ thĩ wa mĩaka 5 nĩ ihutĩtio nĩ ng'aragu na ũgima wao wa mwĩrĩ ũgathiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria. Namba ya atumia arĩa marongithia hamwe na arĩa mohete nda na matirĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ kumana na ng'aragu ĩkinyĩirie atumia 134,000, na namba ĩno ĩrecukĩrwo gũthiĩ na mbere na kwambatĩra. Ihinda-inĩ rĩrĩ, rũhonge rwa kũhũrana na ng'aragu rũnyagĩtie mĩhuko 40,000 ya irio cia mahiũ iria ciongereirwo hinya nĩguo gũteithĩrĩria mbũri na ng'ombe kaunti-inĩ 7 kwĩgitia marũrũ ma ng'aragu ĩno. Mũhuko ũmwe wa kiro 50 no ũhũthĩke mweri ũmwe harĩ ng'ombe na thikũ 100 harĩ mbũri. Aikari kaunti-inĩ iria ihutĩtio marerĩkana gũtiganĩria mahiũ makĩoha thabarĩ ndaya cia gũcaria irio na maĩ. Rũhonge rwa NDMA no rũraheana ndithũrũ ya burĩ nĩ ũgũteithia kũgucia maĩ kuma ndobori-inĩ kaunti iria irĩ irathĩro rĩa rũgongo wa bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga augĩte rũhonge rwa wathani rwĩna mũbango wa kũhinga maitho honge ciothe kĩũmbe nĩguo itikahote gũkinyanĩria wĩra wacio ũrĩa kwagĩrĩire. Odinga aheanĩte mũhiano wa rũhonge rwa magoti rũrĩa President William Ruto eranĩire kuongerera kĩgĩna, akiuga ekĩte ũguo mũgarũ na watho nĩguo rũgatua matua kũringana na wendi wa President. Na ta ũrĩa Gathoni wa Njehia aratarĩria, ngwatanĩro ya Azimio ĩtĩtĩrithĩtie nĩyo ĩrĩ na ũingĩ mbunge-inĩ kũringana na watho na ĩrĩgĩrĩire gũkorwo na ũtongoria wa arĩa aingĩ na mũhiũria wa mũcarica mbunge-inĩ. Ambunge na maseneta ciama iria ciũmbĩte ngwatanĩro ya Azimio la Umoja magĩte na gĩikaro kĩrĩa gĩtongoretio nĩ mũtongoria wa ngwatanĩro ĩno Raila Odinga, mũtongoria wa na Kenya Martha Karua, mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka na mwandĩki mũnene kĩama-inĩ kĩa Jubilee Jeremiah Kioni. Odinga athiĩte na mbere na gũũkĩrĩra thirikari nĩ ũndũ wa kĩrĩa atarĩirie nĩ kũhũthĩra ũhoti wayo kũima honge kĩũmbe wĩyathi na komishoni ya ithurano na mĩhaka nĩyo Odinga augĩte yarĩ kĩonereria kĩa mbere kĩa mũbango ũrĩa ũrĩ na thirikari ya Kenya Kwanza. We have had the worst election since the return of multi-party politics in our country. At the presidential level, it is not possible to tell whether we had elections at all. But even at the lower levels of polls, I believe that a number of our people were rigged out to pave way for an UDA majority. Rũhonge rwa magoti nĩ rũngĩ kũringana na mũtongoria ũyũ wa Azimio rũrahenererio na maũndũ matiganĩte nĩguo rũkaruta matua mendereire mwena wa thirikari. That is the reason for the rush to appoint 6 judges and to allocate money to the judiciary. That is the reason for the rush by the executive to allocate specific amount of money to the judiciary. Mũcirithania mũnene Martha Koome orotetwo kumana na itua rĩa igoti itũgĩru rĩa gũtũgĩria ũhotani wa President William Ruto. Odinga akiuga matua ma igoti maronania andũ matuĩte itua rĩa kũrũgama na mwena ũmwe wa ũteti. The words that the Chief Justice used against us have never been used in our courts, even in the dark days of single party rule. She has demeaned the dignity of the office of Chief Justice. In less than a year, she has destroyed what her predecessors achieved in 10 years. Ngwatanĩro ĩno ĩhĩtĩte kũhũthĩra iturwa cia atongoria ao kũrũnga kũrĩa kũringana nao kũngĩrekererio kwahota gũcokia bũrũri harĩa aingĩ marũĩire kũũruta. I'm saying that we have a responsibility as Azimio la Umoja One Kenya coalition to take charge, because you are the majority party in parliament, and therefore you are not going there as minority, and make use of your majority in parliament to keep this government in the check. Kĩgomano-inĩ gĩkĩ atongoria a Azimio mararĩrĩria hamwe na mangĩ ũtongoria wa bunge kũrĩa matĩtĩrithĩtie marĩ na ũingĩ bunge-inĩ ya bũrũri ona thengia wa amwe a arĩa mathurĩtwo na ciama cirĩ ngwatanĩro-inĩ ĩno kwĩyeheria. And when I say majority party, it includes those who have started contracting new marriages without a proper divorce. Because legally, Until you have a divorce certificate, you cannot go having another marriage. So we are the largest party in parliament. We therefore deserve to have the majority leader and the majority whip. Mahunjĩtie ndũmĩrĩri ya ũrũmwe nĩguo gwĩthema na ũhotekeku wa kwahũranio nĩ ũtiganu wa mĩrũgamo. Don't be greedy over positions, because that's where it starts. People now begin to suspect each other. Oh, I wanted this, I wanted this and that. It can only go to one person at a time. If you are scattered, then you'll be made mincemeat of. Things that you'd otherwise be able to share from a position of strength will be taken, and you'll be given crumbs instead of being at the table as the owners of the process or co-owners. Ngwatanĩro ya Azimio la Umoja ĩhandĩte nĩyo ĩrĩ na ũingĩ wa ambunge mbunge-inĩ ya bũrũri na nĩ ĩharĩirie kũhũthĩra ũingĩ ũcio gũtindĩka ndereti cia kũguna mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Machakos, njĩtagwo Gathoni wa Njihia. President William Ruto na munini wake Rigathi Gachagua nĩ mahingũrĩte kĩgomano kĩa ambunge na maseneta a ngwatanĩro ya Kenya Kwanza mwena wa Naivasha. Ndereti ya bata arĩ kwarĩra mũtaratara wa kwĩiyũkia iturwa nyũmba-inĩ cierĩ cia icirĩro cia mbunge ya bũrũri na mbunge ya Senate. Ruto augĩte thirikari ndĩkwamũra mũndũ o wothe wa mũng'ethanĩro thirikari-inĩ amu arenda amahe wĩyathi ũrĩa mabataire gũthũrima mĩgendere ya thirikari na atĩ thirikari yake nĩ ĩharĩirie kũrutwo mahĩtia. Take advantage of that premium stage. Out of 50 million Kenyans, we have only 349 in National Assembly and 67 in the Senate. Consider yourself privileged to access the stage in Parliament. We are not going to appoint any member of the opposition into government because we want a vibrant opposition. We want an opposition that will keep government in check because we have nothing to hide and we want an accountable, to run an accountable government. So we appreciate their role. We wish them well in their role, but we will play our role as effectively as we can. Workshop ya kũhota kũiguithia ambunge manifesto ĩyo ĩrauga atĩa na tũrenda kũmĩkinyanĩria atĩa, nĩ ha tũkũbatara gũcenjia watho, maũndũ marĩa mekũbatara kũrehwo mbunge nĩgetha tũgĩthiĩ mbunge gũtigũkorwo na ngucanio nyingĩ. Ambunge itũ nĩmegũkorwo makĩmenya watho tũkiuga tũracenjia haha ũracenjio nĩgetha tũkinyanĩrie kĩna. Arĩa magũtuĩka chairman kana vice chair no nginya makorwo nĩ andũ magũteithia andũ mũtũrĩre wao ũke na thĩ na andũ mahote kũhũra biacara na gwĩteithĩrĩria. Tũkũrora bei ya indo ciothe iria andũ mahũthagĩra kũrĩa, ũhoro wa makĩria indo ta mũtu, maguta na maũndũ marĩa mangĩ, tondũ andũ aitũ marakaya maũndũ macio mothe bei ĩ igũrũ mũno makĩria. Na twambe tũhũmũke oro hanini tũgĩcoka twĩna mangĩ maingĩ. It hasn't been easy to find the right diaper to protect Selassie's delicate skin. After trying many diapers, Pampers proved to be the best for my baby. I tested it myself. I placed Pampers and an ordinary diaper under clear bowls with a hole in the middle. I poured 1 cup of water in each diaper. I saw that Pampers absorbed 2 times faster. So almost no wetness can be felt on my baby's skin. I only trust Pampers for my baby. Go try it yourself. Gũkũ nĩ kwa Maono Lands Limited na rĩu ndĩrakũrehera Matu Destiny Gardens. Gũkũ ingĩre haha Kanyonyo, gũke wĩingĩre mũgũnda-inĩ, mũgũnda ũyũ tu kuma haha super highway ũraingĩra o kilomita 2. Plot iria tũrakwenderia 250,000, ũrehe deposit ya 100,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Oho twina mugunda kuria mwena wa Nyahururu Kinamba 50 by 100 twakwenderia na thogora wa ciringi 180 cash kana 200,000 na installment, na no urute deposit ya ciringi 50,000, icio ingĩ ũrĩhe kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ 0701 82 82 82. Mĩgũnda ndĩthiraga, nĩ goro ĩgĩaga. All I do is win. I wake up, I win. I close my eyes, and I win. We got an emergency, girlfriend. Keep up with me, come on, let's go. Keep winning till the world stops spinning. Independent women, come on, now let's get it. I'ma keep winning till the world stops. Wow, you look great. Did you just come from the salon? Darling Abuja, braids that stay salon fresh no matter what. Other insecticides are made of synthetic toxins that are extremely harmful to your body. Bolt is primarily made from natural pyrethrum, which means it's not harmful to your body and is safe to use in your home. Bolt, safe for you, deadly on doo-doos. Gĩatumia gĩtĩkagio kĩarahara. Boss, nyongerera kamũcara 36 liters. Waũrithania na ciringi 50, icio nĩ 1800. Mweri ũmwe nĩ ciringi 54. Ndungata Ngai, njongerera kamũcara. Ũguo nĩguo arĩa marahũthĩra irio cia mahiũ cia Joy Max marakenerera Joy Max Feeds kuma Joy Millers Limited. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ wĩ wa bata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati makũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endia aitũ nĩ mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao na makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca, na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ tegũkũrĩhia na mathaa 72. Tũkoragwo Ruiru Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital. Alpha Mabati, the roofing industry bell ringers. Nĩ mbeca tũratũmĩirwo kuma Rũraya. Ici nĩ cia kĩama. Atĩrĩrĩ, wathiĩ gũkomia mbeca kĩama-inĩ, korwo ũtaiguĩte ndagima mena mũgũnda mwerũ. Haya. Kuma marugũria Ngururi phase 1, kũrĩa Makutano, thaa ici mena mũgũnda ũgĩtwo Victory Garden. Kwĩna maĩ? Ĩĩ nĩ maĩ gũkĩrĩ. Taitũ nĩ kũrĩ tondũ nginya arĩa magũrĩte Nguruni na arĩa magũrĩte Makutano othe mena taitũ. Thitima. Thitima nĩ kũrĩ na ũmenye no ndagĩka 10 kuma Kangundo Road gũthiĩ Victory Garden. Tũtigĩthiĩ. Na nĩ ma nĩ kwega. Ĩĩ kwanja mũtu arĩa hakuhĩ na neighbor. Na marendia atĩa? Wei magĩcangĩte biũ akĩrĩ 380 tu, na no ũrĩhe na mĩeri 6. Nĩ tũkĩoe hau. Ĩni ciana itikanamũrie ndagima makĩgaga mĩgũnda mwarĩ kũ. Na nĩ ma. Ĩni tothi. Big leagues are back. Enjoy boosted odds on the English Premier League, the French Ligue 1, the German Bundesliga, La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Hihi no wende kwĩgĩra nyũmba yaku ya gũikara hakuhĩ na town ndagĩka 30 tu kuma Nairobi CBD. Sahara Project Limited mena nyũmba cia 2 bedroom master and suite bungalow o haha Maraba, kilomita 3 tu kuma Thika Super Highway ũingĩrĩire bara ĩrĩa ĩng'etheire Mangu High School. Nyũmba ici nĩ nene na o nyũmba ĩikarĩire broti ya 40 by 80, ciĩna kitchen garden na parking ya ngari igĩrĩ. Thogora nĩ 3.25 million wagũra cash kana 3.5 million ũkarĩha na installment. Warĩha 2 mirioni ũkaingĩra, icio ingĩ ũkarĩkia wĩ thĩiniĩ. Kwĩna maĩ na thitima, ũgitĩri wĩ sawa na nowe ũtigarĩte kũingĩra. Tũcerere wabici Juja City Mall first floor kana ũhũre thimũ 0723 717171. Did you know that omega 3 and vitamin D have benefits for our bodies? Try 7C's cod liver oil. The liquid fill capsule contains omega 3 to support heart, brain, and vision, and vitamin A and D to support strong bones, the immune system, and help maintain healthy skin and hair. Try 7C's today. Also available in your nearest pharmacy, 7C's multivitamin syrup. O rĩngĩ nĩ twacokereria tũgakũnyita ũgeni. Tũgĩthiĩ na mbere, magavana magathura mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ yao na atongoria a kamĩtĩ itiganĩte cia kanjũ ĩyo rũciũ, arĩguo mũthenya wa gatatũ na wa mũthia wa kĩgomano kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kaunti-inĩ ya Mombasa. Kĩgomano gĩkĩ magavana marathomithio maũndũ matiganĩte ta ũbangi wa bajeti cia kaunti o ũndũ ũmwe na kwarĩrĩria moritũ na mĩhĩnga ĩrĩa ĩng'ethagĩra ũtongoria wa thirikari cia matũũra. Kate Muthoni ena riboti ĩno. Thutha wa magavana othe 47 kwĩhĩtithio nĩguo kwambĩrĩria wĩra wa kũrũgamĩrĩra kaunti kũrĩa mathurirwo, rĩu magomanĩte kaunti-inĩ ya Mombasa kĩgomano-inĩ gĩa gũbanga mũrutĩre wa wĩra na ũtongoria wa kanjũ yao. Na kuona namba nene ya magavana aya nĩ rita rĩao rĩa mbere rĩa kũiyũkia ũtongoria, hĩndĩ ya kĩgomano gĩkĩ nĩ mathomithĩtio ciĩgiĩ wathani, kũrĩa marĩrĩirie ũbangi wa maũndũ ta bajeti cia kaunti na ũrũgamĩrĩri wa motungata ma mũingĩ. We cannot understand how a Minister of Agriculture today will still retain 70% of the budget of the whole nation or the whole country when the counties are only enjoying about 30% of that. What farming is taking place in Kilimo House? I still don't understand why we would have about 60% of the health budget being held in Afya House. Magavana aya no marĩ na mweke wa kwarĩrĩria ciĩgiĩ mathĩna marĩa makoretwo makĩng'ethera thirikari cia matũũra na kĩhonia kĩa mathĩna mamwe. The limited resources are being eaten or consumed by ghosts. I can assure you we'll use whatever means to exorcise those ghosts. We'll bust them. We'll get them out of offices. We'll get them out of the payroll. We are already procuring experts who will bust the ghosts. Mimi nimeambiwa na wale ambao wameandikwa, wameambiwa, "Mheshimiwa, sisi ni ghost workers." Ndio, lakini sisi ni ghost workers kwa sababu tuko 10 kama clerks, tuko 10 kama madriver, tuko 10 kama boy. Kwa hivyo mimi niko nyumbani, nikijisikia naenda kazini, narudi kazini. Huo ndio ghost worker. Hakuna kazi ambayo inafanyika. Oho marĩrĩirie ũrĩa thirikari cia matũũra ihotete kũgacĩrithia gĩthomo kĩa natharĩ na kuongerera irathi na indo cia gũthomithia arutwo. How do we go about it? Because there is point for development. Kĩgomano gĩkĩ gĩkahingwo Jumamothi thutha wa magavana gũthura mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ yao, gĩturwa kĩrĩa kĩgucĩrĩirie gavana atatũ arĩa nĩ Anne Waigũrũ wa Kĩrĩnyaga, Joseph Ole Lenku wa Kajiado na Mohamed Mohamud wa Wajir. President William Ruto nĩwe ũtanyĩtwo gũkanahinga kĩgomano gĩkĩ. He did mention during his inauguration speech that he was going to support counties. So we are also looking forward to him coming out strongly to support the counties, because when counties are performing, the country performs, because counties make up Kenya. So when we are performing, we are not in competition, but we complement each other, interdependency, and therefore we're expecting that that political goodwill will still continue. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.